Mathaa manini thutha wa bũrũri gũtigwo nduma-inĩ kũrũmĩrĩra kũũra gwa thitima ũtukũ wa ira, Minista wa hinya ũrĩa tũhũthĩraga CHIRCHIR nĩ arakuruhanirie ũndũ ũyũ na gũkorwo aracũngĩrĩirio nĩ waya cia gũtambia thitima mwena wa Muhoroni gũthiĩ nginya Kisumu, gũkorwo irakuithĩtio hinya mũkĩru gĩkĩro kĩrĩa ciagĩrĩire nĩ gũkua. We've continued to connect customers on the last mile. We've continued to build industry, and we've not built the network in the last 5, 6, 7 years. And there is so much constraint in the transmission of electrons from wherever they are generated. And sometimes the network drips when it is overloaded. Yesterday was caused by an overload between Kisumu, Muhoroni. Kuringana na CHIRCHIR ũyũ nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩthegea kwa ihinda iraya kumana na bũrũri kwaga kũigithia wega na waya cia gũtambia thitima icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ona thengia wa namba ya andũ na makambuni arĩa mahũthĩraga thitima bũrũri-inĩ gũkorwo iongererekete na gĩkĩro kĩnene. And the line that between Kisumu and Muhoroni is dimensioned to carry 80 megawatts. When the line went down, it was carrying 120 megawatts. And suddenly there was a demand of an additional 20 megawatts on that line. For a line to be carrying 149 megawatts when it is designed for 80, it felt threatened and it dripped and cascaded down to the rest of the country. Minista kĩhinyĩrĩria nĩ marĩkĩtie gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ wa kũũra gwa thitima na marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgeria kũrehe kĩhonia kĩa naihenya na gĩa gũtũũra, akĩhithũria mũbango wa gwaka raini njerũ ya gũkua hinya wa thitima kuma mwena wa Narok nĩguo kũhũthia hinya ũrĩa ceceni cia Western Kenya ikoretwo igĩkua. We are building a line, an alternative line to support west of Kenya from Olkaria through Bomet, through Narok, Bomet, all the way to Awendo, to be able to support the transmission that goes through Lesotho, like I've mentioned, and therefore be able to remove the constraint and improve the capacity of carrying more megawatts to the western part of the country where we don't have much generation. Kumana na maya mũingĩ na kambuni iria ciamũkĩraga thitima kũhĩtũkĩra raini ya Muhoroni gũthiĩ Kisumu nĩ mathingatĩtwo kwĩharĩria kwamũkĩra thitima mahinda kwa mahinda. Kuona kambuni ya Kenya Power mũbango-inĩ wa kũnyihia gĩkĩro kĩrĩa raini ĩno ĩkoretwo ĩgĩkuithio ũndũ ũrĩa ti mwaki mũiganu gũtungatĩra gĩcigo gĩkĩ. So instead of pushing the lines to an overload, we will basically give the line the load that it can carry, and therefore have some kind of scheduled load shedding so that we do not unnecessarily have to bring down the whole country because of an overload which cascades all the way down. We shall deload some of the power that is being transported through Kisumu to Muhoroni and find an alternative path to South Nyanza. And so therefore, the load shedding that we are talking about will not be a long-lasting effect, but is a short-term measure to ensure that we secure the country and we do not have a national blackout because of overloading of the line. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ bũrũri ũrekorire ũgũmĩirwo nĩ thitima kũũra icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5 mĩhĩtũku. Kuona rĩa mbere wahanĩkire mweri-inĩ wa 8 mwaka ũyũ, rĩa kerĩ mweri mũhĩtũku wa 11, na ũtukũ wa ira rĩ rita rĩa gatatũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.